sana umererie family ino. Thank you very much, my Lord Bishop Ben. Natukatiria to all my Lord Bishops, my Lady Bishops, of pastors and evangelists, watumishi wote haria mundu anyitagirira uramatini wake gongona, inyuothe andu a mucii na itura riri ngeithia na guoko kwanyu uguo. Thank you. Ukipeleka tu hivyo, ninashukuru hivyo. Asante sana. Nigucokia ngatho ringi my Lord Bishop Ben ni undu wa gwitikira guka igongona riri gutungatira Karangu. Otogwo wauga ati tutiukite guthika Karangu no niwe utumite tuke. Na you have done good to say so. Onakoro nduna kindara wega kiroko ndiyukite hubite nguo iki riu no meciria kanitha citu nguo cia Archbishop nĩ ici ndukane humbe o ndugeciria ati kanitha ucio wikiragwo o ici nĩ nguo cia muciĩ na cia guthi handu ngiria kanyama na thuri tondu my Lord Bishop did instruct me on how to wear. Number 2, umuthi ndiri igongona-inĩ koguo nĩ ekunjĩtĩkĩria njikare o na Reverend Joy onake na makiumire nyũmba ĩmwe nake ndanekĩra matonyo mau koguo niĩ ndĩ roho-inĩ wa Joy nĩ ũkũngirĩrĩria. Thank you, my Lord Bishop. Mheshimiwa Sabina, Mheshimiwa my friend murika wakwa Moses Mutha ndakena muno nĩ gũkuona and I'm happy ntũtũnganaga nawe ũtungata-inĩ wa andũ. Ona last time tũnanirwo nawe andũ-inĩ. Thank you muno na gwakwa we nĩ ũgĩtigagĩra gũcera na nĩ wagĩrĩirwo gũka tondũ murika wakwa tondũ wĩna rũtha rwa gũka thaa ciothe ũngĩkora itarĩ kuo we ũthece itimũ nja ndarĩkora nĩ ngũmenya wĩ kuo ndingĩkũra andũ arika maikaragwo gĩkũyũ-inĩ ũguo tiga gwĩtigara gũka. Thank you sir. Mheshimiwa Sabina is my sister Lil tũtũrĩte nake ũmemerekia-inĩ nĩwe wabundithirie kũhũthĩra machine ya broadcast na arĩ mũnene wakwa to a certain time. She was my immediate boss na baba wao na mamu wao ũrĩa ũhurũkĩte na sister ciake na brother ciake nĩ andũ aitũ. So mostly ona tutumwadirecaga ta mheshimiwa ithuĩ tuonaga kairĩtu gaitũ and you truly know myself and my family, we love you so much. Nĩ ndona wĩna kana ndagatha Ngai ona korwo nĩ ũragĩtũhithire ta family tutinona when you are pregnant diasis tutinona nĩ ũkũkĩndarĩria karokire atĩa thutha ũyũ. Ngwenda kwĩyenda gĩkanini mũno because we had a very long time and I thank God tumana MC atatu event-inĩ ĩno na ndimenyaga MC marĩkia gũthokothania macoka magathiĩ matwĩtĩra andũ othe arĩa mauma gũkũ na mũndũ tekwendaga kwaria no angĩaria nĩ kũrĩa mwarega mathaa ma kwaria mauma ho MC tũmatiuma na ihenya no ndarora thaa na Bishop nĩ areihũria kũrorete thaa 10 na then gũcoke kwende kura. It is always good to consider that, Chairman Ben, nĩgetha tũkarora the time ĩyo tukahota kũrora maũndũ mothe nĩ mekĩka. There's another thing, group-inĩ ĩno itũ na ũrĩa tũtwaranaga nĩ ũĩ aingĩ aitũ tũtithiaga irima-inĩ na nĩ ngũririkanaga twĩna mũigai wa Njoroge harĩ ithe wa Cikũ mathiko ma mũndũ gwĩtwo mũhĩko twatigirwo tũrĩ acio niĩ na mũigai na Karangu twarĩhire anake tondũ andũ othe nĩ mathire na macambĩki nĩ mathire na ini nĩ mathire na hunjia nĩ mathire tũkĩona rĩu rĩ tũgũikia tĩri tũrĩa tatũĩ tũkĩrĩha anake 500 twarĩhire 500 na mũigai akĩnjĩra atĩ mbia icio twauma hau nĩ ekũnjokeria ona ũmũthĩ na ndamũrora nĩ ndĩretigĩra mũno ningĩ ũmũthĩ ndikawaurĩrwo acoke auge ndegwĩka ũũ. Mũtigetĩkĩre gũtiga wĩra ũtarĩkĩte macambĩki aitũ othe aheshimwa na arĩa angĩ. It's always good but maybe nowadays kũrĩa kũrekĩrwo events ta ici andũ macoka makĩrwo mũciĩ nĩ andũ manini megũkorwo ho. So I think we are going to have such an instruction that then we can allow the rest the fewer team to go o tũrĩa tũgũtarĩrio tondũ rĩngĩ mĩciĩ nĩ kwanyihire gwa gũthikanwo tuĩrĩa twaiyũraga mũciĩ nĩkĩo tũgĩũka iwanja-inĩ ici. Niĩ kwaga okwaria hau hangĩ njuge Ben, thank you for all the time you have been our chairman. You are doing good consolidating our people and making our people be good and orderly. Na nĩ oĩ rĩrĩa twarĩ Ciba Center ũrĩa twatũire tũrĩ aini gũtiarĩ mbara gatagatĩ gaitũ ona arĩa ũrainire ira na ũrĩa ũinire ũmũthĩ. Kindly make there be order na Ngai nĩ egũgũteithia. I have no time to mention every other leader
no nĩ kwenda kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa maririkanaga andũ arĩa manaruta wĩra nao rĩrĩa ndona ndamenya ũrĩa marutĩte na Karangu ndona it's good even being a boss goka gusupport mũndũ urutaga wĩra nawe nĩ andũ anini mũno mekoro eo by the way. So I salute you, Madam Dama. Thank you for being a good mother and a good boss. Thank you very much. Na nĩgũcokia ngatho andũ a JCM na arĩa megũkũ marehire Bishop nĩgetha ona mũnyiti wa mũthĩgi tondũ Bishop atarĩ na mũthĩgi ndanekagete kuo biũ. So rĩrĩa na nguo wĩkĩte ũguo nĩ wega. I'm proud of you all. Ona tungatĩria yake othe. What I'm doing, I know my Bishop will not come back to say so. Nĩkĩo ndarenga we nĩgetha nakĩo aingĩre kiugo-inĩ. Ngwĩra Karangu kiugo kĩmwe. Ngai nĩ agũtuire Jusufu wa gũkũ na agĩgũtua Ruthu wa gũkũ. Na ũcio nĩ wendi wa Ngai. Na nĩngwenda na nĩngũhoya Bishop akĩgĩa na ihinda rĩnene rĩa kwaria. Emphasize on the wars, battles, iria irũmagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ ũtheri mũciĩ rĩrĩa arehe success. Ona korwo haha nĩ twauga tũnyitĩrĩre mũno na twari ũguo rĩ, nĩ wega kuonanĩrĩria he mbara ingĩ ciumaga kũrĩ arĩa mũciarĩtwo nao nĩ ũndũ wa success yo weka. Tondũ Haviritu mwana we nĩoete akaka kũracia. Ti mũndũ arĩpĩte, ti mũkawene, oririo kĩndũ kĩa ũrathimo tu na mũrũ wa nyina akĩona ũyũ agĩrĩire gũkua nĩ ũndũ wa that success. Muthuri ũmwe nĩ ahoya mũno uga tũtige gũkũrumia na era andũ matige gũkũrumia makũrumagio anini, and that's good ũguo auga, and I really support. Aikora nĩwe njamba ya mũciĩ ũyũ na itũra rĩrĩ rĩothe nĩ rĩamenya Karangu nĩ egũkĩta na heshima na arata ake othe, ona kĩha matirĩ manyona niĩ nĩ manyona ũmũthĩ, angĩ matirĩ mona Bishop Ben mona Moses Kuria. You see what you have done even to the village, you deserve that honor. No nĩ ngũhoya andũ a mũciĩ mbere ya Karangu ahũrwo na gũkũ nja. Inyuĩ brothers na sisters menyagĩrĩra ikĩheo kĩu, menyagĩrĩra ithabu ĩyo yanyu. Niĩ gwitũ tũciarĩtwo 11 no ngũcira nĩ nyonete maitho makwa haraya kũrĩa ciangĩ. And sometimes I get myself in the middle of a war that I don't know what the necessity. Niĩ ndagĩrĩra challenge nene mũno nĩ mami gũthikwo na warĩ ho we ũrĩa mwabangire na Beni na mami yaheo ngari ya gũkua mwĩrĩ mũnyitanĩte na mapasta wa mũmenya na Lawrence mũkiuga atĩ ndege ndĩgũthiĩ gũkua mami. Tondũ Beni Gĩthaĩ na ruga yake anjĩrire mũkũrũ angĩoywo nĩ ndege KU akinye Kaimbaga ithuĩ tũgakorwo harĩa hetagwo Ndenderu. Twĩ Ndenderu momenjo nĩ kilomita 10 kana 15 mũgakorwo mũthiĩte na mũrathi wa 8 kilometers. Akiuga twĩgete Ndenderu mũkũrũ agakorwo mũkinyu. Na tondũ nĩ ithuĩ tũrathika maitũ na andũ arĩa twĩna Nairobi na arĩa marũrũnganĩte tũtingĩtĩkĩra mwĩrĩ ũcio ũkamũkĩrwo nĩ njangiri. Niĩ ndamakire ndarora ciamani ũguo akĩnjĩra tũtingĩneana acha Yekiuga nĩ tondũ ciamanire mami ahota gwĩtũngwo nĩ andũ oru na mũgĩgĩka maũndũ macio mũkĩnyinũkĩria mũkũrũ. I faced the battle ĩrĩa ndenda kwarĩria family ĩno tondũ nginya even things that went home, some of the family members dictated I'm a devil worshipper. Even getting far to a devil worshipper. Because dagari ĩrokĩte gwĩka atĩa nĩ drugs nĩ ndawa mendagia na mũthuri ũcio na hĩndĩ ĩyo deputy Gachagua akĩrĩ deputy president utiakire na mihake no twena yo mĩingĩ yao na yao thiwĩre ũyũ ũthiũ wake kwĩra ũyũ menyithio ũyũ. That's madness. Ndamwĩra na inyuothe nĩ tarĩ kwaya ya gũrũki itarĩ na ũrĩa ĩroiga. Choir of madness. Ni sasa rĩu nĩkĩ kĩu tũkwaragĩrĩria hii. Fana maũndũ mangĩ no wega kũmeka no niĩ nĩ manogagia because you have taken too much time today. Mũtumia ndarera dresswo na pore ya mwana ndarera dresswo na maũndũ marĩa we have dwelt thiĩ wĩkĩo gũtirĩ handũ harĩ andũ hatarĩ thĩna. Ona rũciũ twathura tutam ndũgacoko haha hĩndĩ ĩngĩ. Hĩndĩ ya Uhuru no ithuĩ twamwĩrire thiĩ na rĩu nĩkĩ ũrĩa wĩho tũrenda athiĩ no ciũkĩũka tũkenda athiĩ ona nyũkwathurwo mwaka wa kerĩ ũkenda athiĩ tũtigithiai no rimũ wa gũcenjia kana kuongerera hiyo mambo msitulete kwa ibada zetu tũtikĩhota ũguo gũgathurwo gũgakorwo gwĩkwega wewe mũthure nĩyo kenda gũikara no ũciongana mwarũ wa nyũkwa mwaka wa gaka tũkorwo gũtuthũkĩte kĩama kĩngĩ kanyita na moko na gĩgathondeka road show na inyuĩ mwethe tia gas twarĩ na Uhuru ainũkire mũrumĩte arogamire haha maragwa akĩinũrwo kwĩrwo nĩ anake na irĩtu Marisa uende ngaruye mbere akiuga tũgokĩra tene Gĩthaĩ na Sabina Jenny na Saa makĩambata kĩrĩma na magethera mũthuri ũrĩa witũ baba iratũ ũmũthĩ ũrĩa mandaga acinde ũyũ wĩhorĩ nĩwe marenda rĩu nĩkuo marĩ matũtindia haha ũrĩa matendaga hĩndĩ marĩ na baba mekũu Sabina nĩ wagũrĩte iratũ kwanja amenyete nginya size ya baba ne haha rĩu
Emwe noria. Emwe no tiore ucio emwe tutarenda. Ono yo rigathi angigathurwo thutha mwaka area na emwe goguo tugakorwo tukimuikia nja. Twathura Sifuna mwaka wetatu tutajua yeye ni Sifuna. Niko twekaga siasa cia Kenya tira igethura no muikirie mundu kura toinuke tuthimahira maria mangi twekaga tutire na wira ucio ithui. Gwenda komwera kiugo kimwe mundu gitoma atini gia kuhuhania na athuri. Ndona wakenererwo haha ni andu eri atatu wona tari kuhiti. Ndenda gukumenyithio ndo mwe wekwo muru kugererio kou wagucio bara-ini itauma ho. Miario yaririo yaku yaririo muthenya ucio gikua. Kaundu kau kario kaingira online katiga kwario na gucokio ni gukwaga kuaga. No ikara hau ugacokia rucio ukauga ni urathikwo rucio we wandigwa rucio ni urahika ni urahikania. You waste your time. Ignore. Nari utododo siasa na ini ni mwitwe artist ri. Ni twendaga kwaria muno na kiria twekaga kenene muthuri urona. Ona kiaririo ane ndereba wake gucia kindu kiora. Ano mukua na mukwaje ucio ni ukuruta wira ndoci. Huyu sio kama mimi nilikuwa nakuvumilia. Huyu atakumaliza. Yeye atakumaliza tu. Cheza tu na hiyo gari. Wenda ithako thie yakwa ini uthakire ho. Easy ai. Kondo na hinga ngari yo ni haku ndoci. Waini no urihurira thimu. Now I was saying hete mweni na Bishop Ben twe mashakaine mamuhiko ni ndarugamire ngihunjia na ngiaria ciugo ciari cia hinya muno na ngiuga atiriri gutire mundu wathi ungihota kuhe mundu irio na ndungiheo ni irio ni mundu uhune no akuoni kuria na kubundithie kuruta wira ungi twendaga ni kurutira andu kuonithia andu uria mangibatara kwiyethera indo andu aya atumeme tutu makiandika maundu mangi magitwarira mugathe Bishop tene we ngurumaga. We became enemies. Next is here nie na muthuri uyu tutire twacokaniria ever kumara twatonganire mwana kamuni. He's my landed junior. We are not age mates in the ministry in Goshiarwo, but he has respected me all then before the war that I tried to fight. The tiria do ya to thimutoto mathiko-ini ma muhiko ndari muna kadmuno gemera maikare ha hothe miario mukwaragio muthe ya kurakara ta kuri no toretirwo anga murekiro ngomoraragira oguo niguo ndaiguite ndi wiki darubiro ne buraga tathate na cia numaga Monday Wednesday Friday ndi wiki riu nyorothuoi Bishop Ben nyorothuoi mumenye ni ruo ruri kutugeragira ni undu wa andu aya tuthimututu nie ni ndakirire na twacamani na Bishop arogamire kanitha no akiuga ndari hindi akaria na ndari hindi akaingira bara-ini thaa ici ndiramwetereire arumo president rira rari gwake ndanaria ndetereire kai Ben yake ahorerie ndetereire umire tu na chukuma yake kiroko atukore everybody kamenya ndari araria ona ndari ario president ni ari ku na ndari araria ndito icio no muthi twi handu hao na mwa machirige tutire hamwe mekuga ningi mauma hamwe ningi mathondeke ingi na tutikaria ari rugano rwa rugakua o hau it will be declared dead on arrival. Tigana ina maundu ma social media maguteng'eranagiria kuo twoka mathiko-ini korwo kwi bara reke tuthikane uguo na inyua ini mumenye twakirira bara ithiragira hau rugano rwaku rwandikwo kire rukuagira hau ndeto ciaku ciandikwo njurukire ithiragira hau reke tutige gucokera bara tutige gucokera tuhure uria achaneni na Gachagua ni mtu wetu achaneni na Ruto ni jamaa yetu reke ite mwire na unjetikiri Bishop am winding up ha hena kurino maikarita na andu matare kurino ha hena andu akanitha ingi kwina andu haha kwina Catholic kwina independent kwina priesthood urenda kunjira korwo tukwa tuiguanite biu tungirenda kanitha icio ciothe tutingire imwe githeri hatia kina tutikoragwo hamwe onaya ni DCP AKW AKUDA UDN WCZ QRT ABKD ABUKUDU ciothe their churches na tugutura oguo koguo na reke tuthumbũrane aya maruga ntamoigira na haha ĩyo ti news acio mauga tuta maũndũ maugaga tũkorwo haha niĩ tũrarikana mheshimiwa kuria tũrarora mĩaka hakuhĩ 50 na kĩndũ rĩu na kũu igũrũ tuthuranĩte maigana we nĩ mwaka nĩagĩthurĩtwo maita maigana merĩ na agatuĩka CS agakorwo na bendera ũyũ nĩ Sabina othe ĩno koragwo arĩ o njega rĩ Sabina angĩroma makaunti gũkũ korwo thĩinĩ koragwo arĩ o njega rĩ CS angĩrona na bendera haha. But this tells you things will never go the way you want. Sometimes you have to admit and adjust yourself to what is there. I admire your strength, all of you, both of you, that Sabina, without even ukorona maria tweregereire to ni uwe kiria twendaga na tikio gya kinyanĩire
Na uko hapa tu na hujagojeka. Just stay there. Don't answer anything said evil about you. Martin itodo de thoguo. Don't answer Honorable Gachagua again. That's your father. Kiakoru mene agutiga. Like arago komata kehewe ndukiro kama mwana omwera ne oguo. Number 2 ngeru mwana muna ne okomo togura komiro ne hochata ya mundu ebatagira. Mukata na batiri oguo. Bobu oragetago wakora kwa mwiru turaukaga. Serikali saidia etagwo ta muhuchimu ucio. Babu ababu na mwamba. No wale wabera gukoma kifake buge. Ere to hetithio kifake akihitithio ta president yake aguoko. Akiuga toguthie na initial cireithia kana order alphabets. Akiuga bere na bere alphabetical arrangement ne A apuapu kogo no agiro kuhitithio bera president. And he got his name. He's a senior politician. We fear him. We respect him. Matini udosho thondeka kira mundu ri togetha siasa garo ya arakiro maundu manini koigatwo mesafara ine kohorwo onacio maramunyita thaici no mamuhuraga mesafara ine o ya ngari icio o the same na riu ne kuori no renda giti maundu niguo macenjagia ona guku ndugatige wathuka sana uguo igaro uguo tuguthikitha no uguo tukagira nigetha njikare thiri ngugira mami witu thank you ni kukorana mwana uyu menyerera ikarangu gaka menyerera yanyitirire muci uyu na mure na aramie akinokeria ingi tonde igwe ni kwa ciana nyingi guku na atumia ingi na ni wega muno ciana icio irorwo na atumia cio marorwo na korono meongerereke ni mongererwo tondu atumia ni aingi muno thaici aingi muno biu athuri ni anini urokota guteithia atumia na 5 6 nioe bishop haha niwe wina muthigia ayetikira muthie na mbere arega niwe wina muthigi tinie no ni wega tondu tukwaritie nake haha na agathakia muno toigwa tuguku atumia mararuka na semester ukaigwa and we have learned the guy yodocio oikare oguo enyu ateti mutigatũrehere maundu serious tukue make sure Sabina na Muhesh ate gutikorwo mwaka uyu ungi ni undu wakura tutigwitikira ni twire andu ucio ni ukia uge mundu gwitwo haria Daniel my friend senator Kogi niramenya ndagitikia bu ingia tu hivyo tu na usipigane. The more you'll be cool, the more you'll be ready to fight. Kwaga korwa tikuka do muguya kohaitha dwara is preparation for a various or fearful beating. Just prepare yourself for good war. No marakara maige matigakorwo to social charge your media to kiuma. I don't want to see social media busy ekehura Karangu te kwani kukwira ni irona kwani kugwikirwo ateka we matini ate tondu ndona ugirerio ndona ina ndona na ndona ugirerio. That's not an issue. Ugirerio maigana mbere yo we tuthiete kinya nawe kehio mwire ngai agatumogwe na ndege kuma iguru othe makauka mothe makiumaga na iguru kwa ngai na ne ndege ini uri ne ndege haruruka. So you are loved man. Don't be atuthiro maha weka usamania na aya tu media na what are you doing? We'll be mess. Na wewe safi sikija na msafi ukienda kukoroga juu na juu ni mtu wa kukoroga maneno thiona nie maundu maria mauma ho Ruto ni aroka na haha uthondeka bara ugo guo ni akwa kuhingura bara. It's good to say so. Na hiyo barabara tunajua itatengenezwa ikitoka hapa hara toke hatiro kango Kagumoini. Hiyo barabara itatoka Kagumoini itateremka mpaka Montogashe itafika Kuntamu ifika Chalamano iingie Isiolo. Ikitoka Isiolo yanguke Kangemi, kutoka Kangemi yanguke Kaibaga alafu irudi Nairobi. Tunajua. So mhakikisha imefika Montogashe na ni sawa kabisa. Na ni karibu President Yokagoko mumusalimie kama mkubwa. Gutire maundu machuki. Ogo dada omotho inoke mukenu Martin. Is that okay? Is that okay? Yes. You are good. Kokorokerwa barateo we sawa. Usiikishwe baridi na kuonyesha torakuaga. Tonoraguira ni wadigwa tale guthire. Don't show that. Dokona ni okirira na kone ukurira ohithage ciana na atumia. Ndu menya hena atumia ingi muno kuona okirira we. Ni ukwenyera rithia muthuri uyu. Don't cry before women. Mheshimiwa my Lord Bishop Goda Walker Ngai aguteithie. Ngai aguteithie njoo ni we mundu mwega na speaker mwega. The brief time that you have, you'll be able to deliver very well. No ni gwenda kwira andu aya aito othe atiriri. Bururi uyu ni umwe uri atumia na athuri we ngoko na mburi ngui ndinoho ciura na irio guku nginya ngui thigiriri ci guku rira we guku menyage Ngai nyaranaga institute nyingi muno cia nyamu nyingi mutige ciragio no inyui. We have very many animals living. We have very many leaders. We have very many ambitions. Na gutire kindu tukumena. Tathikiria Muhesh
uthikwe haha mwire no yothe iturona iciega nyingi muno na gutire kiga gitariritwa heritho gutu kanua igego mata na gutire gitekaga undu ukimenya hinya wa ndwara ukithwa haho hinya uhoti wa ndwara wiki ni ukamenya ona guoko kuni kwa ndegia na ndingethie biu ri ngitamatame hanini marenjaragia ri mwiri uyu ri ona ciega ingi itagweta kwa ndoini na cio ha na itonanagio muingi-ini na si guku hatira handu turi bateke mundu othe na kiga atige hau arume ciega mwana uria ciatumia kio gutire ciothe ihaha na ciega ingiri ni irutaga kindu kioru mwiri kira kiranyuitwo kimai kana cai gikauma ki waste ya mai na kiga kiki na kio ngima yothe na cabaci gikarelease na ni kiga gitakionanio guo muone ni kio gikago githoni muno na citikirutwo mwiri mutumia ngerugama haha thaa ici uguo hete nguo andu othe ni kuinama na guconoka na kuhumbirwo kirogo ni ngiona athoni humbira mutumia ucio ati ciega icio itikoneke na kwi mathaa angihuta nguo uria wihoere ngai ni wega thank you ngai ni wanjika wega tigai guthekerera ndenda kumwira atiriri nona kinya siasa-ini nona kinya kanitha-ini gaka turi kwina ciega icio kinya kanitha-ini siasa-ini tutikaga ndoru siasa-ini gwi ciega cia kuruta riera nike cia kuruta mkojo ike cia gutua mata ike cia komira tutikaga ciega icio bara iria ci kanitha-ini ni nyingi ona kihogo ngai tondu no kuri mundu ombitwe kibira ungi ombitwe wa gucucu ungi wa kubupu riu ri tugwika atia tutakana hao watu wote ciega ici tutigotinia no rio kuga tweheria uyu tuingata Moses Kuria tuingata UDA tuingata DCP tuingata Uhuru tuingata Karozo tuingata andu ababa na Sifuna mukanjira no uthiete akarengithia kiga kimwe giteo toni kiruta wira muru tuingata Bishop Ben tumwandike tumurumirerie gucererwo tuhure muci wake mukanyonia twarikie kurenga kega kau getagwo Ben ri we orengete cigana ciaku nginya uriraga ritho ndukurite ni uri matongo guku kanua ndurutite kanua ni onukaga magego ndoje wina njuire ikuraga ivira hoya no koro ni uri nyondo nene no cio wina cio na kuo tura tunini eure ni ndatiga ndamura tuthi tuikane ni ithuothe politically spiritually with all people together na tutige kunyisha kuchaja political beat that's not necessary we are not there thank you very much mambo yote Mungu abariki Karangu ndaka na miakera rogamita nani you have been good man to me ndakomenyera ndo anene oria ajiraga to kuhituka handu akajira mukuri no cio ndini akwendete muno ngoria ni uriku ni akwendete muno this guy akijidira muno gicoka gioni ni era chojeri umite UK akijira he mutumia toko he muthuri to Karangu teithagia andu ngiririkana ni nyonagio ni Ines and when you came to me I found you respect me a lot you have a lot of respect for me and I thank you you are good son endelea mbele tigana na kuhurwo na kucambio icio no party cia ciega ingi iri guthuguma hari we ukamenya ni kige na kio kiguthuguma gitingihingwo ari megukumira menario ritingihingwo reke makumire live with them may God bless you thank you very much God bless you Amen. Let us appreciate our Archbishop. Amen. Na maigwa ciugo cia ugi thiku ici ni ndiraria muno